Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Turecoka ground kana haria hari korwo hage suspect kana hakirikana no tuone andu acio itu twendete. Ikigagayo gutumuka itura-ini ria Ikumbi Kigumo, borithi magethana na meri ya ndatutu morire. Ni uhoro muru muno tondu mwana no amuthukiria maisha fiu. Gutire hindi ariona wera, gutire hindi ariona freedom, arigiana freedom. Imulu kuhuithuria andu 97 nio moragitwo na njira ya kiriga bururi-ini mwaka uyu. HELB kunyitanira na KRA hamwe na andikani gukinyira aria matarihaga ngombo cia HELB. Na maumirira ma KCC kurekererio muthenya wa rucio. Kadhacia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ndikiria kunyitio gani muthenya wa umuthi ari tariki 10 mweri wa 12 mwaka wa 2025 ni rito riakwa ari wa karura wanyu tunake muteithiririe na njira ya Shikone Stanley Kenya Njui atakumenyithia ria bururi wa Tindo Kigariura. Na tukiambiriria ni ati ruhonge rwa borithi ni rutongoretie hari wagarari wa ihoto cia muingi na oni kuringana na riboti ya mwaka wa 2025 ya gikundi gia teteri a ihoto cia muingi nio IMLU niguo gutigira ihoto cia muingi ni cia thingatithio. IMLU maigite no nginyagia honge ta IPOA maheo hinya wa kunyita na guthitanga maabitha a thirikari aria maragarara ihoto cia muingi. Joseph Geshimu no ratuhingurira na riboti iyo. Riri thi yothe ratambura guthingatwo kwa ihoto cia muingi, honge cia ugitiri ni ciramurikwo ni kwagarara ihoto cia muingi hindi iria maratanywo kumagitira makiria hindi ya mirurungano ya gutetia mwathanire. Andu 18 aria moragitwo thiini wa either police stations kana prison centers kana kundu kungi andu manyitagwo makaigwo riria hihi marorio ciuria ciigie uria thirikari hihi ireciria mekire. Tukiririkanaga Albert Ojwang uria oragirwo kuringana na riboti ya mwanya ya IMLU mwaka uyu tu makiria ma andu 97 ni makuite na njira cia kiriga guku andu 72 makiherithio mari moko-ini ma maabitha a borithi. Riri nayo namba nene ya Kenya makinyitwo na njira citari na mubango, undu uria IMLU maugite maabitha a borithi ni magararire ihoto cia muingi. Mwaka huu peke yake tumekuwa na mauaji 97 ya kiolela haswa ambazo zimetekelezwa na walinda usalama. Mwaka ucio rathirire ni tuonete andu over 1,500 aria manyitirwo kiholela kunyitwo uguo tari na undu wikite ugaikio prison kana ugaikio police station. Thirikari ni yokireirwo na njira nene ni uhuthiri wa watho wa wikinae na uria wahuthirirwo hindi ya mirurungano na kuria Kenya aingi mekorire hatikaine na mahitia ma guthitangirwo wikinae. Riu ciana citu nicio iracoka gutuo ati nio matwikite Al-Shabab. Imagine mundu umite gwake nyumba, mahitia maku ni guthi protest, unyitwo waje kwirwo wiki we Al-Shabab. Ni uhoro muru muno tondu mwana no amuthukiria maisha fiu. Gutire hindi ariona wera, gutire hindi ariona freedom, arigiana freedom anekuohwo miaka mingi muno ungirora ki threshold ya terrorism. Muhinga munene wa kwagararwo kwa ihoto cia muingi, IMLU maugite ati ni honge cia muingi cia gutetera muingi ta ruhonge rwa IPOA ruria maugite ona thengia wa gwika uthuthuria matihetwo magego ma kurumana guikia ngono maabitha a borithi. Makoretwo magitwira mena hinya muno wa ku-investigate na ningi ona ma-investigate maheana makoiga police officer fulani niwe wekire giko kina. Matikoragwo na rutha rwa ku-arrest kana kunyita muborithi ucio. Muborithi no nginya anyitwo ni mundu wao. Na tukona aya matita magithiuruka na uguo.
Mwena wa Mombatha ikundi cia gutetera ihoto cia umundu maugite maabitha borithi makoretwo magikiruka ihoto cia umundu na njira nene guku magithie na mbere na kuria thirikari irute kigina gia kuigana kuri ikundi iria cia kurwirira ihoto cia umundu aniguo gukinyaniria wira wao. Tumekuwa na cases sana sana hizo ambazo polisi wameshika watu kwa njia isiyofaa, na pia sana sana wakati kumekuwa na maneno ya demonstration, na mpaka saa hizi tuko na kesi kama 7 kotini ya watu ambao wameshikwa. Nimendekithĩtie ningĩ kugitirwo gwa gatiba ya bũrũri kuona wagarari wa gatiba nĩguo cũngĩrĩirie ihoto cia mũingĩ kwagararwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto aigĩte rekodi cia ũgima wa mwĩrĩ cia Akenya igũtũma bũrũri-inĩ wa Amerika kũrũmĩrĩra agreement ĩrĩa ĩrekanĩrĩirwo nĩ mabũrũri maya merĩ. Akĩaria thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya gĩikaro na magavana, President aigĩte Amerika ndĩngĩrũgia Akenya na gwĩka maũndũ mataiguanĩirwo agreement-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Ruto augĩte ona maũndũ ma thiri ma Akenya nĩ magitĩre wega, akiuga arĩa maratambia mĩhuhu nĩ ang'ethanĩri a thirikari. That we can be natural resources specifically fixed and movable. Nobody and no government will take advantage of the people of Kenya as so long as I am president, because I am clear what we want, I am clear where we must go, and therefore there is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health data. The Office of the Attorney General, and she's here, went through the agreement with a tooth comb to make sure that when it comes to matters data, the law that prevails on data that belongs to the people of Kenya is the Kenyan law. That is with clarity. And I also want to assure us cia andũ kĩũmbe kũrenga mĩcara ya andĩkwo arĩa matarĩ marĩha ngombo ciao cia HELB. Mũtaratara ũyũ ũkwanja kũruta wĩra mweri ũyũ wa Dithemba na ũrakinyanĩrio rungu rwa ngwatanĩro ya gatagatĩ ka rũhonge rwa KRA, HELB na andĩkani. Mũrũki wa Mũchoki nĩwe ũtũharĩrĩirie ũhoro ũyũ. Kuma rĩrĩa kĩgĩna kĩa HELB kĩanjirie, Geoffrey Monari andĩkwo 300,000 arĩa moire ngombo marĩa arutwo matirĩhĩte ngombo cia mũigana wa ciringi bilioni 32. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ngombo makĩria nĩ ciarĩhwo, rũhonge rwa HELB nĩ rũnyitanĩire na rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kũrenga mĩcara ya arĩa matarĩ marĩha ngombo ciao cia HELB, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwanjia mweri ũyũ wa Dithemba. Rũhonge rũu rugĩte arĩa mekũrĩha ngombo ciao irĩ ciothe hamwe nĩ mekwehererio gĩcunjĩ kĩa 80% gĩa faini iria irĩhagio arĩa matarĩhĩte ngombo ciao. Mũrutwo woire ngombo ya HELB agĩrĩire kwanja kũrĩha ngombo ĩyo mĩeri 6 thutha wake kũrĩkia gĩthomo. Ona kũhana oro ũguo, arutwo aingĩ nĩ makoretwo magĩteta makiuga wagi wa mawĩra nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwaga kũrĩha ngombo ciao. Ũrũgamĩrĩri wa HELB ona kũhana oro ũguo ugĩte bata nĩ mũrutwo ona nĩ wendi wa kũrĩha ngombo ona arĩha mbeca nini. HELB nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkinyĩra arĩa maikaraga nja ya bũrũri, na mwaka mũhĩtũku rũhonge rũu rũkĩhota kũngania mũigana wa ciringi milioni 100 irĩ ta ngombo. No ningĩ rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ moritũ ma ũngania wa ngombo. Mwaka wa 2022 kwa mũhiano, igoti inene nĩ rĩagĩririe rũhonge rũu kũngania marĩhi makĩrũku ma igũrũ ma ngombo harĩ ngombo iria mũndũ oire arĩ mũrutwo. Kwa mũhiano, mũrutwo aheirwo ngombo ya ciringi 100 ndagĩrĩire kũrĩha makĩria ya ciringi 200 ona acereirwo nĩ kũrĩha ngombo ĩyo. Itua rĩu rĩaheanirwo thutha wa arutwo 3 a university gũthiĩ igoti-inĩ
na gutetia HELB ni kuhagika marĩhi ma igũrũ ma njoherera ma ngombo iria moete. Mũrutwo wa mbere oete ngombo ya ciringi 82,980 mwaka wa 2004, ngombo ya kũrĩte nginya ciringi 540 gũkinya mwaka wa 2016. Arutwo acio angĩ moete ngombo cia ciringi 140 o ũmwe wao mwaka wa 2016, no gũkinya mwaka wa 2021 meragwo marĩhe ngombo cia 335. Igoti riugire rũhonge rwa HELB no nginya rũrũmĩrĩre watho ũrĩa ũĩkaine ta Induplam, ũrĩa ũtetĩkĩrĩtie mũndũ kũrĩha ngombo ĩkĩrĩtie maita merĩ ma ngombo ĩrĩa oete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gwatinda kĩgayo itũũra-inĩ rĩa Marĩra, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Mũrang'a, honge cia ũtuĩria na ũgitĩri ikĩenjera kĩriga gĩa kũrĩa andũ karũndo kuma itũũra-inĩ rĩmwe morĩire nĩ thutha wa mwĩkũĩro kwĩra borithi nĩ kũragirwo andũ atatũ na magĩthikwo na mĩhang'o ya gwethana nao na njĩra ya kũmathikũria yanjĩrĩria orĩo. Ona thengia ya gũtinda mũthenya mũgima makĩenja kũrĩa gũkwĩrĩkanaga andũ atatũ nĩ mathikirwo mwena wa Ikũmbĩ, Kĩgumo, mĩrĩ ndĩnonekana. Borithi makiuga no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwenjera ndeto ĩno, aikari makĩũria thirikari gũtigĩra mwĩkũĩro nĩ ũmbũrania marĩa mathire na mbere. Kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, mwandĩki witũ Joseph Wachira akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ kuma o rĩrĩa andũ acio morire. Lakini kulingana na maoni yangu, thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe atĩ andũ atatũ gatagatĩ ka arĩa morire Dithemba ya mwaka mũthiru mathikĩtwo kaburi-inĩ ka hamwe itũũra-inĩ rĩa Keni, Ikũmbĩ gũkũ Kĩgumo. Mũingĩ kuma mwena ũyũ watinda wĩrutĩire kwenja marima ma kinyo mana kũrĩa magwĩkũagĩra mĩrĩ ĩngĩoneka. Hamwe na arĩa morire o Dithemba ya mwaka mũthiru nĩ gĩtonga gĩa itũũra rĩa Kĩrĩtũ, David Gitau wa mĩaka 75, ũrĩa warĩ na mĩgũnda ĩigana ũna ya macani mwena ũcio hamwe na buroti, na arĩa ake marauga rĩa mũico akoretwo atabania thũgũrĩ ya mũgũnda mwena ũyũ, thũgũrĩ ĩrĩa ona ũmũthĩ ĩkũagwo yaya gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ga itũmi ciake kũra. Mũgũnda ũcio agũrĩte Dithemba na tweta family nĩ tũĩ mũgũnda harĩa ũrĩ, no umanagia na hau nĩ ũngĩatweretheire na tũtiarĩkire kũmenya. Mũndũ marutaga biacara ya kũgũra mũgũnda na kuma hau mũndũ ũcio nĩ athire moko-inĩ ma thirikari ũrĩa ũrateithagĩrĩria thirikari gwĩka ũthuthuria. Acio angĩ nĩ Patrick Karanja ũrĩa ũrakoretwo ahurũka wĩra wa ũmbirarũ thutha wa gũtungata mĩaka 35 na John Jehia kuma Gatwĩkĩra o gũkũ Marĩira. Na thutha wa mĩhang'o ya mũthenya mũgima kwaga gũciara matunda nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, cibũ wa gũkũ Marĩira Beth Macharia atiriha mĩhang'o ĩyo. Auga tũrũgamie ũndũ ũcio kana tũkinyie hau ũtuĩria ũthiĩ na mbere nĩgetha ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩyumĩria tũrĩcoka ground kana harĩa harĩkorwo hagĩsuspectwo kana hakĩrĩkana no tuone andũ acio aitũ twendete. Mwĩhoko witũ matĩ no tũmuone at least tũthike baba witũ na gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake. Mwĩhoko witũ na wendi witũ nĩ tũmuone ũrĩa angĩkorwo arĩ na nĩgetha tũhote kũmenya baba witũ harĩa arĩ. Aikari mathing'ĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra yakinyĩra ũma wa ndeto ĩno na makĩria gũthingata mwĩkũĩrwo atarĩrio rĩa oĩ igũrũ rĩa kũra kwa andũ aya. Mena macinarĩ iria cingĩũka na cienje haha na ngui cia kũnungĩra na maũndũ mangĩ maingĩ mangĩhũthĩra, tondũ ithuĩ nĩ kũmaka tũramaka andũ atatũ na matironeka tarĩ kĩndũ nĩ he thirikari na korwo nĩ mũndũ ũmwe mũnene tukionekana hihi nĩ tũkũhukuria mwĩrĩ na nĩgetha mũndũ ũcio akĩhote ũkĩrũgamio mbaũ-inĩ na nĩgetha cira ũgĩthiĩ na mbere wa kũmenya kĩene na gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka. Ona thengia wa mĩhang'o ya mũthenya mũgima ya gũthikũria gũkũ, andũ a bamĩrĩ maumĩte matonete endwa ao rĩu magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũmacaria. Ribotera Inooro TV kuma Keni, Kangarĩ, Kĩgumo, mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
nĩ ngatho wa cira arutwo mirioni 1.1 arĩa marĩkirie kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩkĩo KJSEA mwaka wa 2025 maratanywo kũmenya maumĩrĩra mao kwambĩrĩria aramithi tarĩki 11 mweri wa Dithemba. Kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC nĩyo yakorwo ĩkĩanĩrĩra kũrekererio kwa maumĩrĩra nĩ ikinya rĩa bata harĩ wĩharĩrĩria wa arutwo aya arĩa nĩo a mbere mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBC kũingĩra gĩkĩro gĩa thukuru cia senior kwambĩrĩria mwaka tũrathi wa 2023. Wangui wa Mwangi niwe wina riboti ĩno makĩria. Aramithi tarĩki 11 maitho mothe magakorwo maroreirio kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩyo NEC magĩtanywo kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mbere gĩa KJSEA kũrĩa arutwo matanyihĩire mirioni 1.1 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ mũthia-inĩ wa mweri wa 10. Kurekererio kwa maumĩrĩra maya ma KJSEA gũgakorwo gũgĩtemera njĩra mĩhang'o ya woyani wa arutwo aya thukuru-inĩ cia senior ĩrĩa ĩbangĩirwo kwambĩrĩria kiumia kĩroka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magakorwo moĩ thukuru iria mabatiĩ gũthiĩ mbere ya thigũkũ ya Christmas. Mĩhang'o ĩno ya kuoya arutwo ĩgakorwo ĩgĩtwarithio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu na mamwe ma maũndũ marĩa makahũthĩka gũtua thukuru ĩrĩa mũrutwo egwĩtwo nĩ grade yake hamwe na mwerekera kana pathway ya mathomo marĩa acagũrĩte kũrũmĩrĩra. Mwerekera-inĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo oro thukuru ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheana mĩerekera ĩrĩ kana wakorwo ĩrĩ na ũhoti ĩheane mĩerekera yothe ĩtatũ. Arutwo aya mirioni 1.1 maratanywo gũkaingĩra thukuru-inĩ cia senior kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri-inĩ wa Januari mwaka twerekeire wa 2026. Maumĩrĩra maya ma KJSEA marĩa arutwo makahota kuona kũhĩtũkĩra mũtambo wa kanjũ ya igeranio makĩhũthĩra namba yao ya kĩgeranio magakorwo marĩ ma mbere rungu rwa gĩthomo gĩa CBE na marĩa matagakorwo na mũtugo ũrĩa ũkoretwo ho na hau kabere gĩthomo-inĩ kĩa 844 wa gũkũrana arutwo na wĩingĩ wa marks iria magĩa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na riboti ya Wangui nĩ gũtũnengereria ihũmũka ritũ rĩa mbere no tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Wow. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ate gĩkeno ta gĩkĩ mwakĩonire kũra-inĩ mwega na tũma tũkĩone ndĩ gũkũ mwena wa Matu twĩta Imara Land ĩno ĩtagwo Shinas Gardens Phase 9 ndagĩka 10 kuma Matu town ũkathiga kuonia hakwa onani nĩ ndĩgwateire ũka bĩkoni yakwa kĩrĩ wendo geti nĩ wendo rũgiri nĩ kũirige aikarire me gũkũ thitima-rĩ cirĩ o gũkũ maĩ-rĩ marĩ o gũkũ onawe wenda kwĩgwatĩra rĩ nĩ ciringi 235 tũcemanie gũkũ Jumamothi ũrĩa nakuo Joska rĩ twĩna Sunrise Gardens Joska ũkona kwĩgwatĩre tũhũrĩre namba itũ nĩ 0717444333. Imara Land, shamba kwa wote, taito kwa wote. Jumamothi ni tariki 13 mweri uyu hariya igoro cienyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma kuhonoka ti undu muritu kuhonoka no gutiga gwika uru wanjie gwika wega. Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Te wateithia andu aria matari no hoti
maundu maria egwika mutureinĩ waku na no wirorere nginya Biblia wone mundu ta witagwo Cornelius. Nĩ Jumamothi ya tariki 13 wa Dithemba mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mashiaro mobira wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. Kuri mama geire kiene ona manerwo matingehota. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakoro patient nake makimutrain monaga mwana tari kirumi baguguthina magota kirumi no umuthi magegagia aingi ni uhoti uria makuite thiine wao. Society ni wega andu gukorwo compassionate. Ni hawa thino juge tukwira mundu ndukeva wira utana hakisi yake kuira vi tahotaga kuingira no maugaga ndicacukuje ndicatutakumbemba. O muthenya wa Aramithi nyitanira nanie Karo Kinyugo Mwaura ngeithi ndakuhete moko na agakuhe meciria mega nitithie meciria macio wira. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Akini mundu ugi mwingi muno thiine wa tafarira ya wathe tikwiremwo. Orio haha kai tutakwinokaga utuko wa mothe mezani jam arara gwito atio munene yogua riu tareke twane bisha icio yoka kiundu taru for example ngona kaundu ka kuhanikire ri na ro internet na tumitura ri nuko gutaithia. Ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithui. Angigakinyia thaa thita na ndagika 25 ruciu Trufena Muthoni agatuika mundu wa mumwe thiini wa thi kuhimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 72 na kuiga rekodi njeru thutha wa kubunja rekodi yake ya mathaa 48 miaraho ya umuthi. Nginyagia ithaa riri Trufena atigaria o mathaa 17 akorwo akihingia kioneki kiu thutha wa kwambiriria mihango yo mwambiririo wa kiumia giki thaa thita cia muthenya. Nitunyitanire na mwandiki witu Kamau wa Mwangi uria uri kaunti-ini ya Nyeri kuria Trufena arageria kuiga rekodi yo njeru. Thengio muno wa Karura na togo akorwo ukigweta thiini wa mathaa 17 muiritu gwetwo Trufena Muthoni ni atanyitwo gukorwo agikiandikithia rekodi njeru ya mundu wa mumwe thiini wa thi uria uri wahimbiria muti na mathaa maria maingi muno na kuringana na theria irakorwo ikirumirirwo otoguo wakorwo kigweta kwa ihinda riri matigara mathaa 17 na ndagika 9 nigetha akorwo agikirikia activity no kana undu uyu aragika na
haha turi nĩ wabici-inĩ cia gavana Mutahi wa Kahiga kuria kiharo giki kiheanĩtwo na mũtĩ ũkaheanwo ũrĩa ũkoretwo wĩkĩhĩmbĩrio na mũingĩ o ũrĩa mathaa marathiĩ manyihĩte nĩ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũka kwĩyonera ũndũ wa mbere na ũndũ wa kerĩ gũkorwo ũgĩkĩyonera mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 22 agĩkĩgeria kũiga rekondi ĩyo njerũ na tũgũkorwo tũgĩkĩgeria kwaranĩria nake harĩa arĩ thutha wa gũkorwo twaranĩirie nake mathaa-inĩ ma mũthenya nĩgetha tũkĩmenye nĩkĩ kĩmũigĩte gũkorwo kana nĩkĩ kĩmũteithĩtie akorwo agĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno makĩria wa kana rĩrĩ gwatigara mathaa macio 17 akorwo agĩkĩrĩkia na Trufena tuma nawe mathaa-inĩ ma mũthenya nĩ kwaura na kwaura mbura nene ũrĩ o haha wa gũcenjia kwa rĩera na maũndũ ta macio nĩ gũkorwo na gwĩtĩkia tondũ kũmenya the intensity ĩrĩa ngoretwo nayo practice so they sure na they confident niguo ona maũndũ ta maya makĩhanĩka ndingĩinaina nĩ ũgũtũgweteire mũthenya ũrĩa weharĩirie hihi no wĩre mwĩroreri o rĩngĩ ũrĩa weharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩkinyia mathaa 72 na nĩ tũĩ wambĩrĩirie o Monday na mũthenya wa rũciũ thaa 6:25 nĩrĩo ũtanyĩte ũkorwo ũkĩrĩkia ũndũ ũyũ webangire atĩa nĩgetha kana webangĩte atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndũkũrekia mũtĩ kana gũthiĩ bathroom break na maũndũ ta macio mothe ndĩmĩkagĩra meciria-inĩ nĩ mental exercise na ta ũrĩa ndĩrakwĩrire na physical exercise intense no ti mũno tondũ ndingĩhota gũteng'era mũno no thiĩ na magũrũ handũ haraihu so ndĩrathire 42 kilometers non-stop na ngĩka maũndũ maingĩ ta diet ngĩmĩka ĩgakorwo fasting kana 1 meal a day light meals na mũndũ agĩka mathabu ma naihenya nĩ arona tarĩ mathaa 55 marĩa rĩu ũkoretwo wĩ haha ndũkomete ndũrĩte nĩkĩ kĩragerera meciria-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno kuona rĩu countdown ya mũthenya wa rũciũ nĩ yambĩrĩirie kĩrĩa kĩthiaga meciria-inĩ rĩrĩa itararia na andũ nĩ ngoragwo na focus na meditation mostly nĩyo njikaga mũno na kũina nĩ manjikagĩrĩra rwĩmbo magĩthiĩ gũkoma so nĩ njiguaga nyĩmbo citagwo earth healing music na nĩ njega mũno na cika inspire nginya arĩa me hakuhĩ na niĩ kuhĩmbĩria mĩtĩ ona ira kwĩ doctor arahĩmbĩrie 2 hours it's solidarity hau na harĩ mũndũ ũreyũria akeyũria hihi ũrĩ na marĩgĩtarĩ marakũrora kana ũrĩa weharĩirie we nĩ wĩiganĩirie ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩkia mathaa maya mothe nĩ menyete no nginya ndĩkie no nĩ standard cia Guinness na mũndũ wothe ena bata na mwĩrĩ wake ona ndigwaga ndĩ mũrwaru ona ingĩrĩkia ona rĩu ndiraigua ndĩ mũnogu mũno na ndiraigua ndĩ mũrwaru no ona ingĩrĩkia my first priority nĩ medics ona ti ku rest kana kũrĩa kĩndũ kana kũnyua nĩ kũthiĩ kũrorwo no nĩ ngoretwo na madagĩtarĩ ma governor witũ wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ amatũmaga no ku cross examine no ku check matinyitaga tondũ matibaiti kũnyita so nĩ metereire ndĩkie nĩguo mandore na Red Cross nĩ koragwo hau nĩ andũ aingĩ tondũ nona makoragwo hau na hau nĩho ngwenda tũrĩkĩria ona ihenya ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrona mũingĩ ũyũ wothe umĩrĩte gũka gũkwĩrorera rĩ ũraigua atĩa wĩta mwarĩ wa kaunti ĩno wega nĩ mandithagĩrĩria mũno moral support na tukaina twinagana Thengiũ mũno Trufena ndũko tũkĩaranĩria na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie gũkũ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maragĩciria kana ũrĩa marakĩiyũkia ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ wakĩoneka gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kumanagia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nginyanagia na ndagĩka ĩno o tũgĩthiĩ na mbere na kũrora mathaa macio nĩgetha thaa 6:25 cikĩgũtha mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũrĩ haha agĩkorwo nĩ agakorwo agĩkinyanĩria mathaa macio na kũiga rekondi njerũ ya mũndũ ũrĩa wanahĩmbĩria mũtĩ ihinda rĩrĩa iraihu mũno rĩa mathaa 72 kũrĩ wa Karura
Nĩ ngatho muno makiria kuma guko studio tugakuhoera muno mundu gutwe Trufena Muthoni nigetha ugakorwo ukirikiriria wega muthenya wa rucio. Nĩ ngatho cia mwanya muno makiria mundu gutwe Mwangi kuma kuria county ya Nyeri. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni amukirite avitha a borithi 230 kuma bururi-ini wa Haiti. Maovitha acio ni amwere mathiite Haiti itemine ria kugacirithia thayo. Ni matugiritie ni ucamba wao na wirutiri wao bururi-ini ucio. Guku akiuga gutire na mundu uragunakaga ni Kenya gutuma maabitha acio Haiti. Oho ni akoretwo kimerera ati ni mekoro makihaicio ngathi ya kiwira. Jenga wa Wambui ni tuhariririe riboti iyo. Nĩ maabitha 230 arĩa macokete bururi-ini thutha wa guikara bururi wa Haiti kwa ihinda rĩa mĩeri 18 mĩhang'o-inĩ ya gucokia thayo, makiuga maumĩte kuo marĩ no camba thutha wa gutiga macoketie thayo bururi wa ihuirwo nĩ mogwati kona ciothe magĩthiĩ. Then immediately we ventured and we secured the airport as a priority because that is where our base was, and we did extensive patrols day and night. Our officers didn't have rest because we had to ensure that, you see, for you to perform as a security officer, first you must ensure your safety. So we had to venture to ensure that where we are staying was very, very safe. 1 month passed, 2 months passed, 3 months, 1 year, 12 months, 14, 16, 18 months down the line, you have been in Haiti and you have done a fantastic, fantastic job. I must say, on behalf of the ministry, the people of Kenya, and the government of Kenya, I must say that we are very, very proud of you. Maugite ni mahotete kugia na ugi muingi na uria mekuhuthira kwambatia ikero cia ugitiri bururi-ini. Munene wa borithi Douglas Kanja akiuga ona kiwira ikero ciao ni cikwambatira. We have learned big lessons as the National Police Service of Kenya, because we took a venture that was against the odds of most people. And we thank the President because he took it bold enough and said, we must provide service for humanity. So going forward, we are going to organize with the DIGs that we can have a good number of you. We form a committee so that we can be able to carry out what we call the after action reviews. And then from there now, we can be able to borrow a lot as we continue. In fact, we can even get some very good modules for training purposes. Oho, maugite atire na bata wa kugia na nganja cia kiria giatumire matumwo kuu, makiuga gutire wathinikiriirio kia hinya mathie othe ni kwiyendera. O ni moritio mahuthire wega mbeca iria mahotete guthukuma. Officers who have come back now, they don't have a reason, one, to complain about poverty. It should not happen. They should be able to do something that should remember. Because, when you sweat, when you work tirelessly in such a risky environment, and whatever little benefits you get, you don't use them well, then equally, I think we will be saddened. Gerifotera Inoro TV, jitagwo Jenga wa Wambui. Kathia mwanya ni riboti ya Jenga, tondu tuikirie ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Ngoro yakwa ikenerere baba Jenga ngoro yakwa ikenere mwendwa ngimuhe kiri maito kumuhe igere tunashangilia kuimba ni furaha tumepata mko Kristo nemoshiare Kristo. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma.
Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Fahari Homestay na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 o broti. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami. Riu nenywe kuma Juja Farm kwederea. Ene gotokinya na rua. Broti stana thira. Title deed cierede na kuona broti ni free. Na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway. Kwa uhoro makire tuhurire thimu namba 0704 000 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamaki 3rd floor room T7. Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gya kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni ragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia the ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering. Na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the merrier. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Kiambia ugicaria kawira ino kiambia ugiake at least maisha makiagagire hanini Nuka kiundu tanu for example ngena kaundu ka kuhanikire ri na ro internet na tumitura ri nuko giguteithia ni no nguguthe nguo njie nie ukuona ringi na mwari wakwa ndireta na thina njira ya mundu umwe ithiagira gutuka riu nie ndi haha ngwire atiriri mutumia ni kwebanga FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#.
always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Na tukigira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata mũthako wa ikabu kũrĩ athaki arĩa marĩ wathe magĩthaka ngari-inĩ cia wheelchair ũmũthĩ matinda kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcagũra timu ya bũrũri. Timu ici iria nĩ cia arume na airĩtu, athaki 35 oro mwena oro ũndũ ũmwe na airĩtu ya wĩthĩ wa mĩaka 25 ĩrĩa mwaka ũkĩte ĩgakorwo ĩkĩhang'ania na mweke wa gũkanyitanĩra itemi-inĩ rĩa mashindano-inĩ ma Commonwealth mwena wa Glasgow, Scotland. Timu ya athaki 3 na 5 oro mwena ĩrĩa nĩ ya kĩrabu kĩa mbĩtĩka cia Africa mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte ĩrĩa makahũthĩra gwetha tigiti wa Glasgow. Tukoretwo tugitrain ha Kasarani na tukoretwo twĩ team umuthi twina gũcagũra team ĩrĩa ĩgatũ represent for Commonwealth qualifiers na nituracokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka. Nĩ tũkwenda kũria thirikari ĩtũrore ona ithuĩ twĩna mawathe. Nĩ tũkoretwo tũgĩka training haha na challenges iria twĩnacio nĩ facilities. Wakora kiwanja ni turaimwo tukerwo tuthi tu trainire kuria thi na kuria thi gutire facility njega cia disability. Kama Wheelchair Basketball Federation tumeenda out of our way kuweza kupata hawa vijana ili kuwaleta kuweza kufanya mchezo huu. Na nashukuru sana haswa hii serikali yetu, maana kweli kabisa imekuwa inatushughulikia. Imekuwa hakuna hata siku moja vijana hao wamekuwa na upungufu ya kwamba wamekosa safari kwenda. Kathia mwanya nĩgĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma themwe mangĩ nĩwona cihanda wega thaa ithatũ na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya ndagĩtarĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ food poisoning nĩ kuga atĩa nĩ gwĩkĩrĩrwo thumu wona cihanda wega thaa ithatũ nĩ oro hamwe na ndagĩtarĩ Chris Wambui. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumuni rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩra wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kĩnyanjui. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.